Ya Nyĩrĩ. Mwĩrĩ wa mũtwarithia wa bodaboda gũkorwo ũtetwo mwena wa mũtitũ-inĩ mwena wa mũtitũ mwena-inĩ wa Kiambu Kiambaa Moro. Atwarithia a matatũ na bodaboda kũũrio manine ngucanio ciao. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmenyithio nĩ Fidelis Wang'ang'a ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Twina ndagĩka 8 mũthikĩrĩria itigarĩte ikorwo ikĩhanda thaa 7 na hena mũhotani e, twĩnake haha ũretwo Morris Mwaura Ndung'u. Morris Mwaura Ndung'u. Morris Mwaura Ndung'u. Namba ya Morris yambĩrĩirie na 0723 ĩkarigia na 410. Ĩĩ, ũcio nĩ mũhotani. Ke tũmũhũrĩre ndagĩka 1 peke yake. Gĩthĩnji aranjĩra arenda namba yaku. Gĩthĩnji, gĩthĩnji no? Nĩ mũndũ ũretwo Gĩthĩnji. Njiguaga gĩthĩnji kamaka gĩthĩnji no? Ti ũrĩa ũĩ. Arenda atĩa? Ũyũ nĩ ũngĩ. Arenda atĩa gĩthĩnji? Enda namba yaku. Ndũkĩmũhe. There's no harm. Namba takĩhiraga mũndũ kĩrĩa hakuna kitu anaweza fanya nayo. Ndũrakĩaria mĩario ĩrĩkũ reverend haha? Akĩrĩ o namba akuoya rĩu kuma hau rĩ, what I decide to do na is up to me. Ndĩrona wetia mũndũ namba agakũhe, no kuma hau after kũmũhe namba rĩ, nĩyo decide kana nĩ akuoya kana ndakuoya. Umeiona hivyo? Ndũkanaime mũndũ namba. Hakuna kitu. Akĩrĩ o kũmũhe tu. Ndũkamũime by the way. Ndĩmũhe namba yaku. Nĩkĩ? Kamũhota Ndaroya thimũ. ndaroya. Ndaroya, ndaroya. Ketwambe twĩre ndungata ya Ngai karibu. Karibu ndungata. How are you? Good afternoon. Ndĩ mwega niĩ ndirĩ na ũru. Ĩĩ ni na ndagĩkorerera ũkiuga namba iheanwo. Nĩ mũndũ ũretia namba yakwa. Ĩĩ nĩ aheo ũteithio mathirĩ rĩu no na maingĩ mũno hote kũrĩha. Ĩkaĩ ngoragwo na thirĩ wao niĩ mũndũ wa Ngai. Tondũ wa kũririkania nginya Jesu agoka. Tondũ ndũĩ wĩna thirĩ. Kawariganĩirwo. Wariganĩirwo. Maitũ. Nĩ wĩra ũrĩkũ warutĩte? Maitũ. Leave remover. Leave remover. Do you remove leave while you have a debt? No, kũruta kĩhuti. Maitũ no. Maitũ wa Karĩndĩ. Maitũ. Onawe nĩ wanjĩta mũkũrũ. Ũngĩona mũndũ nĩ athiĩ kũriganĩrwo thirĩ wa Nĩ mũthenya mũkũrũ ũngĩ. ũcio nĩ mũkũrũ, ica mũkũrũ. Thirĩ wa mũthenya ũngĩ. Mũkũrũ. Nĩwariganĩrwo. Maitũ. Gũkũ nĩ kũ? Gũkũ nĩ kũ? Gũkũ nĩ kũ rĩ maitũ? Gũkũ nĩ kũ? Maitũ gũkũ nĩ kũ rĩ? Ona tarĩ nduka-inĩ cia kaheti gũkũ kana nĩ kũ? Atĩ njokiai mũciĩ, atĩ njokiai mũciĩ gũkũ rĩ, mwakũrora ũguo rĩ. Hae gatuka ndakombaga kanyina ũrĩa, kanyina, kanyina gĩthĩnji. Ona tarĩ kũ? Come on, be nice. Ũrona tarĩ kũ gũkũ karĩa nyina gĩthĩnji. Mũtuĩrĩire ng'ombe. Agererio kwa wa Mwaura. Na agererio kwa wa Mwaura amũgeithie. Atĩ na kĩrĩa akinya kwa wa Mwaura rĩ akoria atĩrĩrĩ, nyina gĩthĩnji, nĩ ũkũnyua cai? Ĩĩ nyuaga ndubia. Na nĩwe ndubia nĩ amanyuaga. Kumbe nayo nĩ ũĩ. Athikĩrĩria mara. Kaĩ nĩ niĩ muotaga ũguo. Muonaga ndĩ heartless, ndĩ defenseless. Reke tuonane rũciũ. Thank you. Thank you. Karibu ndungata. Nĩ ndakena. Tũtwarithie wega. Na ũhoere wa Karĩndĩ. Asanti nĩ akũhoerwo. Na magĩthiĩ rĩ. Ĩĩ. No kũmũgũrĩra kĩandubia. Wega. Ĩni. Nderaga. Oimĩrie mbere. Nderaga kamwendete tene ndagũtũmagĩra ndũmĩrĩri ũhoere mĩtambo. Ĩĩ, by the way ndamũhoyagĩra mũno ũyũ. No arĩkia kũherwo na gũtoborwo rĩ, nginya ona nginya mbia nĩ ekũndunya ciakwa thirĩ.